Kũhingana kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko itũũra-inĩ rĩa Zimmerman nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩtetia, makiuga kĩhera kĩa maĩ maya gĩkoretwo gĩkĩmathĩnia kwa ihinda rĩa mĩeri kenda rĩu. Kwa mĩaka ta 15 na twĩna thĩna ũmwe twĩnaguo wa drainage ĩno. Tuokire tũgĩthondekerwo bara, tũgĩkĩrĩrwo kabros, barabara ĩno ĩrarĩ njũru biũ, na nĩ thutha wa kanitha ĩno ya PCEA gũtũteithĩrĩria. Maikarĩte haha na nĩ matũthĩnĩtie ihinda inene, rĩu tũrenda thirikari yũke ĩtũteithie. Marauga biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo mwena ũcio, gĩtũmi arĩ maĩ maya ma gĩko marĩa marahĩte mĩrango-inĩ ya nduka. Gũkĩrĩ na nyũmba irarĩ haha cirarĩ cia biacara na andũ othe nĩ mathamire nĩ ũndũ wa maĩ, ona indo ingĩ itũraga kũu thĩinĩ andũ nĩ maremirwo nĩ kũruta. Kũratuĩka thĩna mũnene itũũra-inĩ rĩa Zimmerman nĩ mĩciĩ mĩingĩ kwaga njĩra nginyanĩru cia kũgeria maĩ maya ma gĩko. Hatirĩ na mũtugũko tuonete, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watoboka, no he ngari yokĩte ĩkagwa harĩa, ĩgĩcoka andũ makĩmĩoya ĩkĩeherio. Tũngĩhoya ũteithio o kũrĩa ũngiuma, tũteithio maĩ maya kũrĩa mangĩgerera. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kauntĩ kuoya ikinya rĩa naihenya kũmehereria ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.